very good morning. Ngai ni agugwika wega muthenya wa umuthi. Ngai ni akwendete muthenya wa umuthi. Ona irona rucio tene na tene agutura akwendete we umwihokete. A very good morning. A very good morning. You want to add the word? Yes. Good add morning. Add the word. Add, my brother. Let us read Psalms 37 verse 7. Yes. Ikaraga mbere ya Mwathani uhoreire na uteguthethuka na ndugatangike ngoro ni undu ona uriku ni tondu Ngai hamwe nawe maundu-ini maku mothe. Shokera. Thaburi 37 muhari wa mugwanja kauga atiriri ikaraga mbere ya Mwathani uhoreire na uteguthethuka ndugatangikage ngoro ni undu wa andu aria magacagira maundu-ini mao ona kana ni undu wa uhotani wa aria mathugundaga mibango miuru iyo yote isikustue tamere. Rest in the Lord. Ya githuku irauga atiriri rest in the Lord. Sababu will take care of you. Ndugatangike ndugathethuke ndukoneta cereirwo tondu Ngai ndaceragirwo okahinda riria agiriire. God's timing is the best. So you uragirwo ni gwika rucini rwa muthi just rest in the Lord. Just rest. Rest in the Lord. Horera hari Ngai. And the miracles are going to happen. Yes. Tiga kuga riu manjira horere hari Ngai atia. Ugukwira uhorere kuna tutirenda gukwira uhorere ha kameme-ini. Horera hari Ngai. Mirango ya kwihinguke. Amen. Biashara ciaku ithereme. Ciana ciaku ithie na mbere na kurathimwo. Hallelujah. Mitego ya ngoma irathuke. Yothe mibango miuru itharare. Kuhe kana kuhe wira kuhe gwa kuroka. Woraigwo haraganirwo we murwaru ohone. We. Amen. Ni tondu Ngai. Ukuhorera hari Ngai. Horera hari Ngai. Tondu negukana negukuhingiria mabataro mau maku ndahiuhaga na ndaceragirwo okahinda riria riagiriire. That is powerful. Uguo ndukamakene hinda ritari rakinya. Amen. Na ni riri hinda ria Ngai nirio riri. Hinda ritari rakinya niri kinyu ni riri na ni umuthi nikio twatumwo tukwira ati ni umuthi the 29th of June 2026. Nitungia kwira Ngai maingi tondu twinamo no tondu ni amoi mothe gutiri undu atoi ona maria turauga na mihehu na ni twamuthaitha Ngai witu tondu ithu ni twetikitie uguo twahoya. We are faithful, we are hopeful. Ati Ngai ni agutuhingiria macio manini na maingi ni twakuhoya Ngai witu utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni gutwike guo. Amen. 20014 Kameme FM official fan page. Aika Swiri. Hi, what up? I've missed you since the last time I saw you here. It was more of siaka but today is more of rest in the Lord, and He's going to shine His light upon your life. Amen. He's really going to shine His light upon you. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you doing? Uko aje? Wewe umenimiss, mimi Pagu nimekumiss. Karibu sana. Driver nambari moja. Mbogi nasikia ni kama the last time iliangaliwa na satellite huku kwa mawingu ilikuwa kama wale wanaongea iruga ya negera giko gitunguru ikwenda ngoma ndigithia mo hahe watam na ndoto ciothe ciagio ni andu aya negera mbeca kiwana ciuri muicio riu ciothe kuratuika ni about 30 million all over the world. Wow. Matare marari recruit aria mahiketio ni athungu na makabira bari all the night. Matare marari recruit aria matuciarite aikamba riu horo gagikorwo hiana uguo. Thank you Ngai kumona gocini ciaku ni njitagwo Baby T. Nena ningetwo chef gatha the team master. Nawe mwana witagwo ndukiuge u. Na ni njitagwo Stacy. Ndirathie. Ara matuciarira. A very good morning. Good to see all of you. You're looking amazing. Oh, thank you very much. Let me start with Stacy here. How are you, Mama? I'm very fine, thank you, Mommy. Ngai ni akumenyereire. Ngai ni amenyereire na kanyenda. Koragwo ire mamu nginya twara. Asa ona tikogwa. Na uguo ona tikogwa. Gutegwo. Uguo ngaboeka. Ngajia 1 Na ndirogwo ndironire tota na boeka weekend. Ona ni ngo ndirarigwo. No hahore gatunete ri. Nduragwire. Pole for the accident. Pole sana. Asa wira wakwa thutha uyu ri ni kuhunjia injiri ya university. Na ndingienda ciana iterethe.
rĩu ndĩna ũhoro ũcio hanini tigũtindirũka ũkĩmenyerere hau gatikakĩohwo kĩrĩa no nĩ mũrakĩrĩkirie iruga wega tũrarĩ na iruga rĩega biũ rĩretagwo atĩa mam rĩretagwo Wendo Collective kũrĩa Kenchmere ndakuonaga tũtibataraga kwĩrwo nĩ turonire mũraĩ na Wangarĩ wa mũgithi andũ ngũ-block ona nĩ kũu ndĩrakũrire message nyingĩ mũno hwaĩ no actually these are the morning kĩro ũrĩa ũrarĩ metha igũrũ kohe ũrekĩra kagoti andũ ũrekĩrĩte bike ĩrĩa ndaigua ĩnyitaga mwĩrĩ wothe na tũthogithia hafu style ĩrĩa yumire etagwo baika ĩrekĩragwo yothe yonanagia mwĩrĩ ũrĩa ũhana na thogithi igũrũ iria irekĩrwo inyitĩte hafu na iratũ njega ndakuonire ona arĩ metha igũrũ ũguo wantu Mwandira ngowe nĩ arahotire gũkinya aca tũtirarĩ nake ararĩ handũ hangĩ ararĩ na injiri ĩngĩ handũ hangĩ anyitĩrĩire mũndũ aranyitagĩrĩra nake aranyitĩrĩire kũ onake I think weekend ĩno yarĩ yake ya kũhũmũka kũhũmũka na gũteng'era ũguo agethikĩrĩria rĩu mũkera Kenya atĩa generally mũkera Kenya makene na menyitie mũthiori bũrũri-inĩ mũritũ tikwega kĩndũ tũtigĩtie rĩ no gũkena kai ona ithuĩ nĩ tũkenetio nĩ Ngai bũrũri ũyũ ma nĩ mwega kaba gwĩkenera wena yakũhiana ni weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno ndagĩthire kũrĩa Bush Cayenne na ngĩrwo kũgeithie mũno nĩ Arahma ndĩraruta moko mĩhuko kai nguera gathĩte sehemu nyeti ndetia wa Joseri nguo igĩtũmanwo rĩu mathaa nĩ mathire mũno mbere time ũthiĩ ndiarĩ na mathaa ma gũcenjia nĩ ndĩhota nginya kũrũgama mbere ya andũ wega ndĩraruta moko mĩhuko tondũ arathekerera wa metha igũrũ rĩ akaba mwana ndiarĩ na otherwise nguonire rũcinĩ ndĩraruta moko mĩhuko no nĩ ũndũ wa kũnyũrũria ũraikĩrio tũmĩguĩ tũnini kwahanda wee ciaku ikũnyita nĩ kũnyũrũria nĩ wahũrĩire no kĩnjĩra njĩkĩre ya buraki atĩ mũndũ ekĩra mũbuto nĩwe wahũrĩire nĩ thimũ ndĩrahoria ũroiga atĩa tobore sisi ũrĩa wanjĩraga niĩ Stacy twaririe na top tũkĩaria biũ akĩnjĩra ũrĩa bangĩte aboekete mũciĩ tondũ anga mwana nĩ athiĩte anga kũ tũkĩmwĩra ĩka ũguo top ndũgũke tũtinde nawe nĩakwĩrire nĩ mboekete tiga gwĩthondekera story nĩakwĩrire nĩ mũboeku kila mtu ndĩrathiĩ retreat no rĩu wathiaga following day the same day niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ndaririe ũru ngĩmwĩra ũka tũikare mũciĩ nginya makinyĩrwo nĩ gũthiĩ ũthiĩ aca reke njuge hakwa arĩa kĩnjĩra atĩrĩrĩ nona ũrĩa tũratirendi ũrĩa tũgũtwakaga studio ngĩmwĩra ndionete na ndatũmĩrwo TikTok ndĩrahingũka ngĩmwĩra tarenganie nĩ kũpaki ndĩrapaki ndathi retreat akĩnjĩra ndathi retreat kũ ngĩmwĩra ndathi home care retreat center ĩkoragwo Karen na ngacoka Sunday hwaĩ-inĩ akĩnjĩra tiga gũthi mahoya ũka gũkũ gwakwa tũrugĩra tũhoere gũkũ ũka tũhoere gũkũ imagine ndamwĩraga oke tona ndathiaga Karen-irĩ tũtwarane umire aũka ngũrugĩre ndigũkũgia kĩonera roho wacenjeri ngiuga nimekata roho hiyo ipeleke wewe na wewe na roho ũcio ndũrakĩmwaga nginya thuruarĩ ciake irakĩnyiha but I prayed for you. I had a very good time with my God. Thank you very much. And he's an awesome God. Amen. Atwathĩte tũrute wĩra ũyũ tũraruta na twende andũ ake. Amen. Twenda andũ aya akĩrĩ aya akaswiti-rĩ nake nĩ arĩ twendaga makĩria na agatũrathima. Hau nĩ hega biũ. That's my word for you today. Ũguo nĩ watũhoire na wakorwo wĩ off social media. All through. Ndaingĩra rũcinĩ ngĩgwĩkĩra. Ndona ndokĩra ũguo ndacemania nawe twĩ nawe ndarĩ nũ watwĩkĩra kũrora
Oracoka kuona mamu tanginunga mburi. Ne jigu andå makahama kauga wä må thaka tatå tonaga mũrathiangire na Stacy mwaruga mũramenana rĩu mũtiraruga ndiramenya kĩrĩa kĩranungire mũrĩmo ũcio coke ũtuĩke ũrenda gũgĩtamba na society ng'ima rĩu ndĩkire mũtumia mũgĩ ndinacoka kuona mũkĩruga rĩngĩ warugire mwĩtũte igũrũ kiuga gaka gakwa we wakĩruga gaka wĩra gaka gaku takira ndinona tahinga maitho ngĩhinga rĩrĩ iuga we coka kũndaima kũndaga ngĩthiĩ kwaria na mwenendaga tũruge irĩaga nona mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũigana ndũgũkĩnjikaria hatirĩ kĩndũ ũrugaga hau ndĩaga ngagũtũma nginya mũtwe ona thikama ngĩgũre ona indo tu hii kupika ya Wajiko iko na maswali kutoka kwa Wajiko. Tane Maria Shavasi Wajiko na Shavasi rugetwo na mutu wa ngano wa Raha Premium ngano multi purpose baking flour Wajiko arenda gĩkeno ite igũrũ kũrĩa wendo creative endo creativity corrective Tare to Shavasi toka bagara na ihenya wewe chapo hotaye kwambata metha igũrũ na mweri 17 Julai Ngai nĩ egũtũkinyanĩria tũgacanjamũkĩra kũu. Yes turare tũcanjamũkĩre kũu next week but one wiki ĩno turare tũcanjamũkĩre Karau he mũrata witũ na nĩ ũyũ nĩ tũkũmwarĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ Rufus fundi witũ wa mĩtambo ũrĩa wĩtagwo fundi Sugu. Yes Rufus kiugo kĩu ndiũ kana nĩ gĩkanyuma gũkũ kanua nĩ ahurũkĩte na tondũ nĩwe tũthondekagĩra macini action stations citũ igakinyanĩra mũthenya wa Friday tũkamũhurũkia mũthenya wa Friday kũrĩa kwao Marmanet nigetha rĩu nao Karau tũmaikie mweri 10 mweri 17 Ngai tũkinyanĩrie tũthika bagara Rufus Ngai akũhe gĩhurũko gĩtathiraga nĩ tũragũcokagĩria ngatho wĩ muoyo ona rĩu ũhurũkĩte Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga nĩ agĩire na nĩ akorapsire agĩũka wĩra na by the time akinya thibitarĩ Ngai akĩona nĩ wega muoyo huruka horo mũndũ gwĩtwo Rufus Gĩthendo Mbuthia nĩ ngwanĩrĩra mĩcemanio Riku Mass no mathiko nĩ mũthenya wa Friday oyo atuhagĩra macini no yo tũkamũhurũkia Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na family yake Ngai amahe hinya amen and amen very God Gloria shine Okay, gora weekend irage ikarite. Siria, ona ore bakaga gukwira ri. Ndonire ta ingi uka tungibanga wira uguo. Themba we nduri mugi. Toga iria gukuigua. Jaragira goga. Tukanyihia hwairiria muci wi wika. Nie ngithiukaga. Uri wacera gwakwa ni njukite gwaku maita maigana riu ukite kuona ruja here njukite kinya hatari tu na njaki na ngiguikaria kinya thaa ita cio tuku na ni nduri wacera nduri cera top ndukireke ndire ona utagagite ungiikara sitting room na ni mbica yaku gwakwa no nĩ njeraga kwa andũ ingĩ nĩ njerete kwa Ngoni nĩ njerete kwa Njogu wa Cira nĩ thiĩte kwa Gatonye nĩ thiĩte kwa Kĩengei thiĩte kwa Wahienyo we gwaku ũraringĩrĩria nĩkĩ ũke tũke tũtinde tũrĩ regeca etagwo bonding ya wĩra-inĩ atĩ nĩ atamaka ndĩ ya ndĩ toro kũbicĩte nĩ ũgũka tũhoe Gloria shine Amon bro proceed. Na tueleze tuliko reto kuo. Sayura wego kore muige. Saine muige. I've been off. Yes, very off. Nitu maundu maige makoto makahaneka weekend yo yothe maundu maige muno. Na itanariganirwo ndirageithirwo kugeithie ni mubaruhia wiho ku Karen. Na thikagiria kameme. Aranjira mimi sisikiangi lakini napenda huyo mama. Ni msichana. Mama ni Mama Adrian, si baba yake. Mama Adrian, lakini mimi ni msichana. Ni mrembo. Asante sana. Ndio ile yo yetia mwaki. Mwathani. Toka birena Ideto International. Riu ndeto ri. Cihia na atia. Ndeto ile ithukitie mwaki. No menya Uganda ni mahora irio kiria giothe. Ndigwite. TV, radio ciao ne horie. I for sure don't know. Ne horie ni moro wa president Muhozi. Muhozi ne ahoririe kuhoria ginya NTV ya naku. Riu ne turamaka. Tondu ona nakuo goko ne turabetie kuhurwo gutwitwo. Na ndio ni arata.
tofauti ya guku nako guku ni kuri democracy riu muhozi twakona munene ndagage mucerere ndagage tuhorerio na ithuĩ tiri horo ata matingĩhoria Ngai mundu uria ũngĩtũmakia nĩ kũhoria Ngai ũcio no ũngĩtũmakia mũno riu ndu uria naguo ũratũgia hakiri rĩ ũtukanetie for now tũgũthikagĩrĩria gatonye rũcinĩ nĩ wa Munyoro nĩambire gũthirũtha haya ndigwĩte ni Ngai arathimo wa Munyoro akĩambire kũherera politics anini araiga nĩkĩareka kũhorirax agĩkĩrirax atĩa enda gũikĩria ngwĩciria rĩu atigĩte arakĩrĩ UK enda gũikĩria ũguo wa Munyoro ahorerete ũguo gwake rĩu kwatuĩka mũnene wa bũrũri nĩ mũkenu mũno thaa ici hatirĩ mũndũ mũkenu thaa ici wa Munyoro angĩgĩthiĩ atĩa hofu na gatonye ndathiĩte nĩarambire kũritiri gwĩtagwo tũ wathiĩte mahoya nĩarambire kwĩta kamũcemanio ũgathiĩ gũcigana ngwĩciria ũgwĩte nĩ cigana 45 aca no akorirwe na rwake ambire kũrelax gũcoka ningĩ tũigue na bouncing baby boy nĩ acekwo araritiritire aramba kũhorerwo hanini tũkamwetha na thimũ ona hĩndĩ ĩno arokĩrĩte kwaria to hĩndĩ ĩno ya Gen Z onire rĩu ambe arie atindaga mũciĩ ũguo na Kenyatha thaa ici akamemenya na Kenyatha agokĩra rũcinĩ agathiĩ ihenya rĩu mũnene mena evangelist reverend akorwo rĩu mũnene akenete mũno mũnene gũtirĩ mũndũ mũkenu ta mũnene ona ira mũnene nĩ ararĩ na gũkũ kĩrĩa Meru Madagascar onecokire watigĩte akĩũmbũka ndatigĩte Madagascar araugire ona mũtigacoka kũmũria ũhoro wa kũmbũka gwake magũrũ nĩ make atagĩthia na magũrũ nĩ make gũthiĩ kũrĩa arenda mũramwĩra mwĩũ kũhamba ndege arĩhambaga ndege iria arenda ũhoro ũndũ ũrĩa ũtũgiĩte rĩ no menya nĩ erĩga gũteng'erio hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa Nithi Bridge na amĩranĩire hakuhĩ maita 10 nĩ irakwo nĩarigĩrĩire 7 billion rĩngĩ na rĩu contractor already nĩ akinyi auga contractor already me on site Nithi Bridge ndĩkũraga andũ angĩ anymore aca na aberani no kuma 2022 aingĩra ũguo na menye no yo campaignaga nayo rĩu tũgĩeteire ũguo tũhũrĩre andũ a Nithi ndwĩ na mũndũ wa Nithi ũĩ nĩ gwetha mũndũ wa Nithi tũigue kana already nĩ mahe na contractor hau tũgwetha mũndũ wa Meru tũigue kana he mũndũ ũkĩonete nyamũ icio atwĩre rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie rĩ nĩ mbeca iria cikoretwo cikĩanangwo Ngai gũkũ Kenya rũgo bũrũri ndũrĩ mbia nona domestic travel peke yake mũrataguo no mũrĩ ama basic nginya ũmũthĩ Sakaja tũtirĩgaine nyonire nginya Babu Wine amũteng'eretie mũno andũ mahũthĩrĩte cigana ta imagine we go travel tu peke yake domestic nĩ gũkũrũra gũkũ bũrũri-inĩ atũmĩrĩte 1.18 billion 1.18 billion tigai kũmũria magũrũ nĩ make atĩrĩrĩ kũrũra gũkũ bũrũri-inĩ ona mũnene ndakiuga atige kũrio magũrũ nĩ make ona macio na githĩ to Sakaja no kaethia anake nĩ tanyaga gũthi 1 billion magũrũ nĩ make that's the new slogan kaĩ gũthiĩ Nyeri marĩhagio atĩa na magũrũ nĩ make bata magũrũ nĩ make takĩiguaga agethi mũno atĩrĩrĩ andũ makĩhingũrĩrwo mũberethi morũre magũrũ nĩ make mathi kũrĩa marenda rĩu na gũkũ Kĩrĩnyaga kaũntĩ rĩ nake mũnene wakuo rĩ aratũmĩrire 235.37 million ũcio magũrũ nĩ make kũrũra mbia ti cia mũingĩ magũrũ nĩ mao uga mũnene arĩgire atĩa mũnene auga magũrũ nĩ make na ndakagio nĩ mũndũ arathi kũrĩa arathiĩ yes orũre kũrĩa arenda kũrũra ta imagine na Baringo County matũmĩrĩte 302 million tũu nĩ tũnini magũrũ nĩ mao Baringo magũrũ nĩ mao haya Machakos hasora gwitũ kabisa Machakos matũmĩrĩte 249 ũcio ndathiaga mũno magũrũ make tũgũrũ nĩ twake ũcio ngwĩciria ũrĩa ũrathi mũno rĩ mũndũ ũrĩa ũthiĩte mũno ndigua thabarĩ ciake kana athiaga ũtukũ nĩ Sakaja 1.18 billion nĩ magũrũ nĩ make rĩu ĩyo nĩ nginya thirikari nĩ moereire post-mortem kana hihi orũragwo wakĩgeria kũmenya ũrĩa Nairobi gũthondekwo I tell you athiaga benchmarking magũrũ nĩ make agathiĩ nginya ta gũkũ kũrora kana kĩrĩa
na niguo SHA itarakiruta wira andu ni mehoke Ngai matige kurwara riu haria riu mundu kinyite ri tire murimu 1.1 billion mana niguo andu mathiniki Nairobi ni kwaga nginya mawira riku utakiri mawira niguo maringagirwo tuminji mbeca icio ikiiganite macindire ya saba cia turehagira taguo my foot is my footy amaka 1.8 billion haya niguo niguo kurakihanaga weekend undu ucio ni watuma thie the muno urathie the na maguru ni mene nduri mundu ungihurira tu tuigue ni ndenda kuigua kana nithi ni irakwo ni ndenda kwamba kuigua riri ni kuhura nithi ni ndenda kuigua kana nithi ni irakwo no ni kuria ndira mici ni karau hero maguru ni make Ngai Kareshai, si ati staki hiyo story. Si tumeambiwa miguu ni yao. Lakini pesa ndio hatujui kani yao. Aya. Tago power. Halo. Jimmy. Hamza. Na inyo mwena magoro ni manyu. Mahinda ni maitu, magoro ni maitu. Niki thauti yaku ithi uguo? Ni ndunyite kameme wega. Anga rege thimo yaku. Mauga the legs belong to them. Bas. Magoro ni maitu, mahinda ni maitu. Inyo ranyu ni kunyitia muthioru na kurengwo uria kwagereire. Inyo ni murute bia cioneka cia igoti ri. Cioneka cia igoti na tia gas, that's it. Icio nicio cina bata tondu no ko mahinda no maona ona muone wao na nio maheanaga acha nio maheanaga marakionina riria makwenda acio watire itheru ai riu karau matukiria kimatukumisite kauri na shukurani witu Ashokane itoma me akara uru. Kwanyu shukurani wanyu aya magoro ni mao. Guitore. Kakio ikana shukura witu. Riu kurathia atia generally. Generally mundu makoretwo magithie wega ciaca. That's nice. No wiki no ndina korwe githima maundu mamwe wega. Niki? Kama mundu mamwe matathiete wega. Ngai. Ni ukunyitira hau guhorera thutha wa mohoro maya ndani haha na homa ndangithoma maraihu guhorera immediately. Sawa no. Kondo tarathi wega. Kwi maundu matathi wega. Na niguo guku guthiete wega ndu guku turathi na 1 billion tukorwo guo gathi na ndege half 500 billion. Nikio rokire ciare ngo ikonekana cia nitugo yo. Wa Waro kawaruta wira ri. Hey, we can't wait. Tareke yo athomange twike ati. Sawa. Aya. Aya. Tukikihe tukwete ni icio ni okay.